Mugururio wa kuhukia ungumania na wanangi wa mbeca cia muingi thiini wa honge itiganite cia thirikari uria ukoretwo ugithii na mbere guku bururi-ini nduguthiraga watira umuthi ukirongoreria kambuni uheani wa thitima ya Kenya Power kuri uria wari murugamiriri munene wa kambuni ino Ben Chumo, Beatrice Meso uria ni mwandiki kambuni ino na Peter Mwishigi uria ni murugamiriri wa icigo mwanya magikio ngono kiroko kia umuthi. Mweri umwe muhituku mutongoria wa bururi ni erega kwamura Ben Chumo gituri-ini kia muikariri giti wa kamiti ya kuramata mishara ni SRC thutha wa Saraserem kuhuruka wira kureri wetereire kuhitukio ni bunge. Kuringana na ndumiriri kuma ruhonge rwa DCI atatu ya megukorwo magithitangwo na mahitia mogori wa transformer cia muigana wa ciringi bilioni 30 matekurumira mitaratara iria yagireire undumwe na mahitia mangi maria magicungiriria kugagaya gutonga wa bururi. Bareno ya ungumania ikoretwo ikinyitithio thinga ni ruhonge rwa DCI undumwe na wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi iria itongoragio ni Noordin Haji uria ugite ni arikitie kwamukira fairo igiri iria ronania ati kambuni ya Kenya Power ikoretwo ikinyitanira na kambuni cia andu kiumbe kungumia mbeca cia muingi. Gukiri uguo Haji ni endekithitie murugamiriri munene wa kambuni ino Ken Tarus undumwe na maabithaa angi aria ni hamwe na Harun Karisa uria urugamirire kigina, engineer Daniel Ocheng Muga uria ni murugamiriri wa ihinda wa wendia, Evelyn Pauli na Mondi kuma kamiti uheani wa kandarathi, engineer John Mwaura Jehia uria urugamirire mihango ya wira no kui kambuni ino, engineer Daniel Tare uria ni murugamiriri wa honge itiganite, James Muriuki uria ni mutari wa mathabu gatagati kangi makorwo makihingũrĩrwo thitango. Rushamio rwa DPP rutigukorwo rugitigana thutha arugamiriri ne kambuni ya mua aria kurerikana nio mahirwo kandarathi ya kwenderia Kenya Power transformer iria kurekwirwo itikenyenerie ikiro. Arugamiriri ni hamwe na James Jega Mugai uria ni murugamiriri munene kambuni ino, Grace Wajira Mugai na John Anthony Mugai aria ni arugamiriri kambuni ino ya mua. Arugamiriri aya megukorwo magithitangwo na mahitia ma gukungia wara mihango-ini ino mugaru na watho undumwe na gutabania mahitia magicungiriria kuhutuma gutonga wa bururi gatagati ka mahitia mangi. Haji augete wira uria ari naguo ni muiganu wa kurugamia thitango igoti-ini kuria riothe mahutanitie na ngukumio ino ya kambuni ya Kenya Power. Kambuni ino ikoretwo ikimurikwo kwa ihinda thutha wa makaya kuma kuri ya Kenya makiuga makoretwo makiriha marihi maiguru gukira mahuthiro mao. Ndeto iria yatumire wakiri Apollo Mboya guthii igoti-ini akienda kambuni ino ithuthurio. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.